Munini wa President Kithure Kindiki ni yumirĩtie gũkũmithia mũtugo wa wendia wa ndawa cia kũrebia kũrĩ ciana matũũra-inĩ, akiuga thirikari ndĩkũmaunĩra ritho, aciari makĩũrio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra ciana makĩria rĩrĩ irĩ mũciĩ. Akĩaria rĩkereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mahenya ma gũtang'ongo ma Chepsaita kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Kindiki oho nĩakũmithĩtie mbara iria irerekerio atumia, akiuga harĩ bata atumia maheo gĩtĩo na ũgitĩri wa kũigana. We must protect our women, our mothers, our spouses, our daughters, our granddaughters from violent men whose only claim to fame is to hurt women who are close to them by virtue of relationship and family connections. Augĩte andũ othe nĩmagĩrĩire kũnyita itemi harĩ kũhukia mbara ici, akiuga arĩa mekũnyitĩkana na ihĩtia rĩrĩ nĩmekuoerwo makinya marũrũ ma kĩwatho. All ethnic communities in Kenya, all religious communities, and all generations, from our grandfathers to our fathers, to ourselves, to our children and our grandchildren. For us to get there, we must make sure that we also protect our women. Oho, arauga thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma bata kũng'ethanĩra na ciĩko ingĩ cia ũhagũku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ. There were some characters called bandits. Elgeyo Marakwet, West Pokot, Turkana, Baringo, Laikipia, Samburu. In the last 2 years, we have waged a war to dismantle those dangerous criminals because they were destroying the future of our country and destroying the peace of our country. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia.